Though tafarere ya ngano cia thito igire thiini wa taukiro muthe twigutararia urumwe kana utithania wa wira gatagati ka mabũrũri ma Afrika ya irathiro mabũrũri ma EAC. Haya hari ngwatanĩro yekanĩrĩirwo kana yekirirwo kirore mwaka wa 2009 tariki 20 mweri wa 11 igũrũ rĩgiĩ mabũrũri maya Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi gukorwo makiutithania wira thiini wa honge itiganite sector-inĩ itiganite. EAC kana ngwatanĩro ĩno ĩthondeketwo nĩ mabũrũri manana he mabũrũri matari haha, bũrũri wa Congo, bũrũri wa Somalia na bũrũri wa South Sudan. Matiarĩ marĩ mũtaratara wa mabũrũri marĩa mekeranĩire ngirimiti ĩno, ona gũtuĩka maũndũ marĩa maiguanĩirwo haha nĩ mamahutĩtie, koguo namo mahanĩte maingĩra kĩrathi-inĩ kĩu na gũtuĩka matiarĩ ho rĩa mbere. Ũiguano ũyũ nĩ ũhutanĩtie na ũcenjania wa mĩrigo, andũ, ũikaro na nginya aruti wĩra. Ũguo nĩ kuga indo ici ciothe twatararia haha ikorwo igĩthiũrũrũka mabũrũri-inĩ macio hatarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Haya, tume hau tũrore mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ũiguano ũyũ kana ngwatanĩro ĩno. Wa mbere, andũ no makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma ngwatanĩro ĩno ya Afrika irathĩro mũndũ atekũbatara visa. Koguo angĩkorwo ũrathiĩ na ndege no passport ũkuoya ũthiĩ mabũrũri-inĩ macio mothe ũtirĩ visa ũkũbatara ta ũrĩa woyaga visa ũgĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa marĩ nja ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Ningĩ no ũikare kana ũrute wĩra kana wanjie kambuni bũrũri-inĩ oro wothe wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro kana mabũrũri ma EAC. Ona gũtuĩka waingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio, tarĩu ũngiuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũingĩre bũrũri tũrigainie wa Tanzania kana nginya Uganda, ona gũtuĩka hena ũhũthũ wa gũtabania biacara kwanjia kambuni ũngĩenda kwanjia kũu, no nginya ũrũmĩrĩre mawatho marĩa marĩ kũu marĩa mahutanĩtie na ũrĩa biacara ĩrĩa ũrenda kana kambuni ũrĩa ũrenda kũiga mahana. Na ningĩ mũndũ umĩte mabũrũri-inĩ macio ningĩ agĩũka gũkũ Kenya no nginya arũmĩrĩre mawatho marĩa tũrĩ namo. Haya, o rĩngĩ ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri tũrigainie kana arĩa marĩ mabũrũri tũrigainie moke thĩinĩ wa Kenya no nginya ũrũmĩrĩre mawatho ma bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Angĩkorwo uma gũkũ ũthiĩ bũrũri twerekeirwo wa Tanzania, mawatho maku mothe no nginya ũmarũmĩrĩre. Mĩhaka ya mabũrũri maya kũringana na ũiguano ũyũ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ mĩhingũre ũtukũ na mũthenya mathaa 24 ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra mĩrigo motungata matiganĩte gũtirĩ handũ makwama. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũgĩthiĩ na ngari kĩbandĩ nĩ kĩiganu gũkorwo ũkĩingĩra na kuma mabũrũri-inĩ oro mothe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Bũrũri ũngĩcenjia mawatho oro mothe mahutanĩtie kana maratũma ngwatanĩro ĩkorwo ĩgĩkwama, no nginya bũrũri ũcio ũmenyithie mabũrũri maya mangĩ. Atĩ kwa mũhiano ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũronire tũtirĩtagia andũ kana tiga kĩbandĩ harĩ indo ingĩ tũrĩtagia mũndũ umĩte mabũrũri ma Afrika irathĩro akĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No nginya bũrũri wa Kenya ũmenyithie mabũrũri macio mangĩ nĩgetha namo mamenyithie raia amo kana kũgĩe na ngwatanĩro, tondũ mawatho maya nĩ mathũrimagwo o thutha wa mĩaka igana ũna marore nĩ marĩkũ megũcenjio na nĩ marĩkũ megũikara ũrĩa marĩ. Haya, tuma hau tũrore ũhoro wĩgiĩ gũcera na ngari kana gũthiũrũrũka mabũrũri-inĩ macio ũrĩ na ngari yaku kĩũmbe. Wa mbere, no ũikare thikũ mũgwanja. Tarĩu ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri tũrigainie wa Tanzania kana Uganda, tũhũthĩre mũhiano wa bũrũri wa Uganda, no ume gũkũ na ngari ũkĩranio mũhaka wa Kenya na Uganda, ũthiĩ ũikare kũu na ngari ya gũkũ ĩna namba cia gũkũ kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja. Ũngĩenda gũkĩria thikũ icio mũgwanja rĩ, no ũnine ihinda rĩngĩ rĩa mĩeri 6, ona gũtuĩka rita rĩrĩ nĩ ũkũbatara marũa ma mwanya marĩa ũkũrĩhĩra $20. Ũngĩringithania $20 na ciringi ya Kenya harĩ dola nĩ kĩndũ ciringi 200,000 kana 2,600. Ningĩ nĩ ũkũbatara marũa ma ũtwarithia wa ngari kana license o kũrĩa guothe wathiĩ, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũkũbatara insurance nginyanĩru. Ũguo nĩ kuga nĩ insurance ĩngĩgũteithia ũngĩgĩa na mũtino oro wothe. Makĩria ũguo ningĩ tondũ ũrĩ bũrũri mũgeni no nginya ũkue logbook ya ngari yaku, kana tondũ no ũgĩthiĩ na logbook original yũre kana ĩthũke no ũrutithie photocopy, no ĩkorwo ĩhũrĩtwo mũhũri nĩ rũhonge rwa NTSA rũrĩa rũheanaga logbook. Koguo ũngĩka ũguo no ũkĩranie mũhaka-inĩ wa Namanga kana Holili mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, kana ningĩ ũthaya kũrĩa Uganda, Busia kana nginya Malaba ũkĩhũthĩra ngari. Haya, mabũrũri marĩa mamũkĩrĩte ageni rĩ, ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri ũcio tũgainie kana acio moke gũkũ,
nĩ wĩra wa bũrũri ũrĩa ũramũkĩra andũ acio gũkorwo makĩgitĩra andũ arĩa macerete kuo. No ningĩ ũrĩa wathiĩ kũu no nginya tugire no nginya arũmĩrĩre mawatho ma kũu. Noguo nĩ kuga angĩtabania ihĩtia kana angiuna watho bũrũri-inĩ ũcio arĩ no athitangwo kana acokio kwao. Gũcokio kwao nĩ twĩtaga na gĩthũngũ deportation. Nĩ ũndũ ũrahanĩkire thikũ cigana na hĩtũku. No ũndũ ũcio ũhanĩkaga mũndũ ũcio aunĩte watho wa bũrũri ũcio. Hatarĩ watho mune ndũngĩcokio kana ũingatwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Kĩhoto gĩaku gĩgũkorwo kĩagararĩtwo. Gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa ũiguano ũyũ kiugĩte atĩrĩrĩ, ihoto cia mũndũ ingĩagararwo nĩ bũrũri ũrĩa ũthiĩte ume gũkũ Kenya ũthiĩ Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda kana mabũrũri macio mangĩ, ihoto ciaku ciunwo no ũthiĩ igoti-inĩ. Ũgũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩkũ? Igoti rĩoĩkaine ta EACJ, East African Court of Justice, nĩrĩo thikagĩrĩria macira marĩa mahutanĩtie na uni wa watho kana wagarari wa ihoto thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. No ningĩ ona kũhana oro ũguo rĩ, ũiguano ũyũ ndugĩte no ũcerage ũrĩa wothe ũkwenda. Aca, o bũrũri nĩ ũhagĩkĩte mawatho mamo marĩa rĩmwe mangĩgiria kana mangĩrũgamia icera kũringana kana kumana na maũndũ mahutanĩtie na ũgitĩri kana nginya ũgima wa mwĩrĩ. Kwa mũhiano bũrũri ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũngĩkorwo kwĩna curfew, ndũngĩtĩkĩrio gũcera thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo kwĩna watho ũrarũmĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũrĩa ũhagĩkĩire mũingĩ wa gĩcigo kĩrĩa ũrenda gũthiĩ curfew. Ũndũ wa kerĩ, kwa mũhiano kũngĩkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ ta Ebola, kwa mũhiano bũrũri tũrigainie wa Uganda, ona gũtuĩka ĩtumũkaga mũno makĩria harĩa bũrũri ũcio ũkuhĩrĩirie kũhutania na bũrũri wa Congo. No kũngĩkorwo na mũtuthũko ta ũcio rĩ, Uganda nĩ gũkũgiria ũkorwo ũgĩcera kũu. Koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩgiria ũkorwo ũgĩcera. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya kana tũgĩthiĩ na mbere na kũrora mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ta mabũrũri ma EACC nĩ kũnyitanĩra harĩ ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na nginya indo ta mahiũ, kũhũrana njeki rĩrĩa kũrĩ na ũgwati ũhutanĩtie na ũrĩmi. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kũngĩkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ mũna gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩ wa mĩmera kana ũrĩ wa mahiũ, nĩ wũigĩrĩrĩki witũ kũmenyithia mabũrũri marĩa tũrigainie namo atĩ kũrĩ na mũrimũ wa mĩmera kana wa tuthũka. Koguo tũgirie mbegũ iria ndwaru ciĩna mũrimũ ũcio gũthiĩ bũrũri tũrigainie kana nyama citũ kana nginya mahiũ gũkorwo magĩthiĩ kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ ngwatanĩro nĩ yugĩte gũkorwo na kĩgĩna gĩa kũhũra ũrĩmi njeki kĩrĩa kĩũĩkaine ta Agriculture Development Fund gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ kĩgĩna ta gĩkĩ kĩhagĩkĩtwo. Mbeca iria ihũthĩkaga gũkorwo ikĩhũra njeki ũrĩmi ciumaga thĩinĩ wa bajeti kũhĩtũkĩra Ministry ya Ũrĩmi. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũhũra njeki ũhoro wĩgiĩ biacara nini, kũgayana ũgĩ wa wonjori na nginya iganda, gũthondeka thoko ya kũgayanwo nĩ mabũrũri macio mothe. Koguo rĩrĩa indo ciathondekwo gũkũ kwĩna thoko thĩinĩ wa mabũrũri marĩa tũrigainie. No haha kũhũra njeki biacara nini na kũgayana ũgĩ na wonjoria rĩ, mamwe ma maũndũ marĩa tũratarĩria ti hingo ciothe makoragwo makĩhanĩka na njĩra ĩno na gĩcunjĩ kĩa 100%. Kwa mũhiano mabũrũri marĩa tũrigainie namo rĩmwe nĩ makoragwo magĩkanĩrĩra mĩkana na kũhagĩkanĩra magoti kana iria twĩtaga na gĩthũngũ tariffs harĩ imwe cia indo iria ciumaga thĩinĩ wa bũrũri ũcio gĩũka gũkũ Kenya kana ikiuma gũkũ ithiĩ bũrũri-inĩ ũcio tũrigainie. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ona gũtuĩka nĩ tũrauga tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ta mabũrũri ma EAC. Kwa mũhiano thoko ya matumbĩ tũhũthĩre ta mũhiano, angĩkorwo matumbĩ maitũ nĩ maraga thoko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana mũrĩmi ndarakinyĩrwo nĩ mbeca njiganu, no tũhagĩkĩre igoti na gĩcunjĩ kĩnini marĩa marauma bũrũri wa Uganda kana Tanzania ĩrĩ ta njĩra ya gũkĩria matumbĩ marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari ya bũrũri wa Kenya, no na mabũrũri maya mangĩ namo marĩ na ũigĩrĩrĩki oro ta ũcio. Na nĩkĩo mwaka mũhĩtũku na nginya mwaka ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo, bũrũri wa Tanzania nĩ wahagĩkĩire igoti indo ta nyama iria ciumaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na indo ingĩ itiganĩte iria ithondekagwo kumana na nyama. Kwa mũhiano indo ta sausage ikĩhagĩkĩrwo igoti ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki sekta ya nyama thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Tanzania. Haya, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ĩno, ririkana itanya nĩ gũkorwo ĩgĩteithia makĩria ma andũ milioni 300 arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe 8. No ningĩ ũrĩa ingĩtũkĩrĩkia kĩhoto gĩaku kĩngiunwo rĩ thĩinĩ wa bũrũri oro wothe,
kuri igoti ungithie ria East African Court of Justice ani ukorwo kiamukira kihoto kuri andu makoretwo mena thina kana makihahithio makiigua ta ihoto ciao ciunitwo ona gutuika matiugete ni megukorwo magiritaga bururi oro wothe wa EAC mena kihoto gia gwika uguo magithie igoti-ini riu tuikirie twacokereria tuthi na mbere na gukumenyithia maria mangĩ turi namo.